Umenye mūtumia ri riria ombirwo akirwo nitumuhe muteithia ri aneirwo gukua grace ya muciĩ wake. Na nikio tumera meyumiririe kuu kana more na ciana tondu ungiura utige muciĩ ciana wacikuira grace wathie nayo kuciatigwo ikihangaika. Njĩraga mundu ukura akūe nginya tuturera. Twana twaku. Ona watho ukiugite mwana atakinyite 18 ena nyina. Sawa. Haya, muthuriwe ni amwihokete na muthuri ucio ndangituika mukia. Ati muthuri ndathinage na mutumia ngatha. Ni tondu athia kuga ni acota akerwa ni ngwigire cia gikundi aha nyita. Akaneo. Umuthi guthiaga atia? Araiyo tuko akomete. Aiyo kwaretini. Na agakuyu waretini akaneo na akerwo ni cia gikundi na ni maheni. Niwe orakumba cire no nginya acoki. Mutumia tuite fuliza. Ona mwana no age gutwara thukuru.